Kwambĩrĩria mweri wa kana mwaka ũkĩte, kambuni ya Safaricom ĩgũkorwo rungu rwa ũtongoria mwerũ wa Peter Ndegwa, ũrĩa ũthurĩtwo nĩ bodi ya kambuni ĩno ta ũrĩa wagĩrĩire kũrika ithenya rĩa mũtigaire Bob Collymore, ũrĩa wahurũkire mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka ũyũ kumana na ndwari ya kansa. Kũringana na ndũmĩrĩri ya kambuni ĩno kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ Nicholas Ng'ang'a, Ndegwa nĩ mũrũgamĩrĩri ũrĩ gatũ kumana na iturwa itiganĩte iria anarũgamĩrĩra kwa ihinda rĩa mĩaka 25, na ũguo hatirĩ ũndũ ta nganja nĩ agũteithĩrĩria Safaricom kũnyitĩrĩra namba ĩmwe harĩ kambuni iria irĩ umithio makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro. Peter Ndegwa ambĩrĩirie wĩra kambuni-inĩ ya ũtari wa mathabu ya PricewaterhouseCoopers kana PwC, wĩra ũrĩa arutire kwa ihinda rĩa mĩaka 11 na agĩkũranĩra ta mũrũgamĩrĩri woma. Mwaka-inĩ wa 2004 Ndegwa nĩ ambĩrĩirie wĩra kambuni-inĩ ya ũthondeki wa njohi ya EABL, kũrĩa arutire kwa ihinda rĩa mĩaka 8 iturwa-inĩ itiganĩte ta mũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna, mũrũgamĩrĩri wa wendia, mũrũgamĩrĩri wa mĩbango, ũndũ ũmwe na mũrũgamĩrĩri mũnene. Arĩ ta mũrũgamĩrĩri mũnene kambuni-inĩ ya EABL, Ndegwa nĩ oĩkaine na makinya mekũranĩire ta gũkũra kwa umithio na gĩcunjĩ kĩa 100%, kwarahũra ũcindani wa kambuni ya EABL na kambuni ingĩ, ũrugũria wa mĩthemba ĩtiganĩte ta njohi ĩrĩa yoĩkaine ta Senator, ũndũ ũmwe na ũmathi wa ngoga cia wagĩrĩru wa kambuni ĩno. Mwaka-inĩ wa 2011 Ndegwa nĩ athamĩirio gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya ithũĩro kũrũgamĩrĩra kambuni ya Guinness Ghana, kũrĩa arũgamĩrĩire ta mũrũgamĩrĩri mũnene agĩkũranĩra mũno na gũcokia kambuni ĩno makinya-inĩ ma umithio thutha wa hathara nene ĩrĩa yacũngĩrĩirio nĩ gũtharara kwa ũtonga wa bũrũri wa Ghana. Naguo mwaka-inĩ wa 2015 Ndegwa nĩ athamĩirio kambuni-inĩ ya Guinness Nigeria, kũrĩa arutire wĩra kwa ihinda rĩa mĩaka 7 arĩ ta mũrũgamĩrĩri mũnene. Naguo mwaka-inĩ wa 2018 Ndegwa nĩ amũrirwo nginyagia wabici cia kambuni ya Diageo PLC, agĩthukĩrwo ũrũgamĩrĩri wa mabũrũri 50 ũndũ ũmwe na ũrũgamĩrĩri wothe wa gĩtaro kĩa Rũraya. Ndegwa athomete nginyagia gĩkĩro kĩa masters harĩ ũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna thukuru-inĩ wa London Business School, ũndũ ũmwe na mathomo ma economics University-inĩ ya Nairobi, na ningĩ nĩ mũhĩtũkie ta mũtari wa mathabu nĩ rũhonge rwa atari a mathabu rwa gũkũ bũrũri-inĩ rwa ISPAC. Wanted to find the best candidate for the job, and preferably we wanted a Kenyan to be the Kenyan to be the next CEO of Safaricom. And you know, this is not an ordinary company. You know, Safaricom is part of every phase of life in Kenya. Kwa ihinda rĩrĩ gĩturwa kĩa mũrũgamĩrĩri mũnene kĩnyitĩrĩirwo nĩ Michael Joseph nginyagia tarĩki 1 mweri wa kana mwaka ũkĩte, ũrĩa ũtanyĩte gũthenga na kũiyũkia gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ĩno, kĩrĩa kĩnyitĩrĩirwo nĩ Nicholas Ng'ang'a. Handũ-inĩ ha Kameme TV, mũtambũrũko wa mohoro, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.